Riria ng'aragu irathi na mbere na gwakiriria bururi-ini yaniririe na kuhatika mamilioni ma Akenya ariithi aria maikaraga kundu kumu na arimi kuma icigo-ini itiganite bururi-ini ni makinyirwo ni kiha kia wagi wa mbura na kuingi migunda irari utheri indi riu matata ma mbura iria ikoretwo ikiura maroneka kurehe mwihoko. Kenete ni undu wa Ngai guturithiria mbura tondu korwo ndinakinya yakinya mweri wa 11 taurite by the way haria tungirarorire kungiranirirwo disaster thiini wa bururi witu tondu gutirari na handu tungiratwirire ng'ombe tutirari na kindu kirari migunda kurari kumagaru ginya thara uratuaga ukomagara wothe no riu ndagika ino ni kwega ithu ndurakenyo na moko ngimite mugunda tondu yurite uguo yurite aingi aitu tutiri tuhandite na tutiri na fertilizer ya gwikira mbembe riu urathie gutu no ugerire fertilizer kundu gwitagwo Kahuro. Kuri ariithi aria marari na uritu wa gukinyira mai matarire gukenerera irathimo cia mbura ino kuona mahiu mao maria marari hatika-ini ya guthinikana ni macoketwo ni muoyo. Ikinyesha ndio ikinyesha kabisa ikuwe ni mvua ile imenyesha kamili, tutatarajia kuwa tutapata mfugo imekuwa mzuri, wanyama watapata chakula na wanyama wakipata chakula hata kama wamekufa wale watabaki. Tunajaribu kuangalia sasa kwa siku za usoni, tunajaribu kuja kuangalia venye tutaimarisha hii ufugaji yetu. Migunda-ini kuria mihango ya uhandi nyitete thinga na kungiirio ikaumira kuri na gacineni ka mwihoko na arimi marahoya tu mbura thi na mbere na kura na ari maubike kindu tiri-ini. Ng'aragu ndiri hindi ri tuthira twa kureherwo fertilizer matuka-ini maitu na mundu akona fertilizer ya kugura. Riu ciringira twina twahuthira na fare tutingiona na mbeca cia kumigura. Riu ni undu ucio ithu tuikaraga oro uguo no Ngai witu no egututeithia. Gutire rui rurari na mai takaihugu kena hana turi anini twathia kurogota mieu na kuu rui rwoka ruka bururi nginya guku iguru rugatiga mieu rugatiga marigo riu ndagika no kathiete nginya kuria thi. Thirikari ni nathingiriria Akenya matikae gute mweke wa mbura iria iraura na kumana na githomo kinene kiria mathomete na ng'aragu ino o mundu abatie gwikira kio giake mweke-ini uria woneka tohandi-ini wa miti na kuhanda irio iria cioyaga ihinda inini gukura. Tuko na matumaini kabisa, we are hopeful, mvua imeanza kunyesha, kwa hiyo matumaini yetu kabisa iko juu. Nyanjara-ini kumwe nyeki ni yanjitie gututhuka ringi na ugunyu wa tiri ukahotithia kiria gitarai na uhoti wa kwiyukiriria kwihanda ringi na kwanirira muoyo mweru. Ribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.